Kenya Kabare gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya uria urari utuike wa gikeno ugarurukite na ugatuika wa maithori muhiki akiugira uhoro muhikani uria marari manyitithania uhiki-ini mutheru umuthi ndi muhikani arahotwo ni gikuo. Uhiki wa eri mutigaire Martin Gitari na mwendo wake Beatrice Muthoni no nginya ungirathire na mbere ta uria kurabangitwo indi muthenya uyu ukahumbwo ni kia handu ha gikeno. Ni murona gwicire muno kwina andu magemete kwina uhiki uria turatanyita kwa tariki umuthi 6 no Ngai arona ndagereire ni gukorwo agika egwika wa gaturume no uma umuthi kiundu kiria ndona nie ndirona ti kiundu kiega na ona tukiiguithagia kana ngoro citu ikiiguithagia kwina ubiki ureko nyimbo cia ubiki geino maundu mothe magekombete gekirano uma ni ngoro yakwa nindireigua uguo tiguo ndengienda. Juma Mwothi umuthi niguo ere mauma mohe bengu cia maica gukindira miaka iria makoretwo maikaranitie no kiumia kihituku Martin Gitari akihuruka kumana na ndwari ya mathaa manini na niguo kuhingia wendi wa mutigaire uhiki-ini mwendwa wake Beatrice ekinye humbite nguo iria arari humbe uhiki-ini na arugamiriri nao matinatigwa na thutha undu umwe na ikari mbica-ini iria tukanite ya kihana gikeno. Fatiri Samuel Njoraga wa parish ya Kutu cianyitithania ere Martin Gitari atariho na ithenya-ini riake rioneka guka gake karia gakuru gatuetwo we gekira cuembete ari kionereria ati mutigaire Martin ona arari mukuo ni ahingirio wendi wake. Na riu tukimwira uguo ni turite nginya keki tukaria nginya keki na iheo cikaheanwo na mutumia wake aimana neti guku muthenya wa uhiki no ihinda ria gucenjia neti tuthie mucii tukahurukie Gitari to maundu macio ni mahanika tu. Na utamutugo wa uhiki keki arengwo ngemi ciugo iheo ciaheanirwo kuri muhiki rwimbo rwa gukungwira uhiki rwaringithio kuringana na Beatrice Muthoni we na mwendo wake Martin marakoretwo mabangite uhiki ukuma mwambiririo-ini wa mwaka uyu no makwiriria Martin aretwo na uguo kuhingia wendi wake meka uhiki umuthi. Wendi wake ndona wega na tondu maundu monde ni twabingiria na wendi uria araugite tubingie ni twabingia maundu monde mambete ni tumwikirire mbete okuwa umana yakwa ni ndagikirwa nduga ni wega. Muthoni augite ati ni maragurite mbete mari na mwihoko ni maguciikira kanitha-ini no ya Martin yekirirwo nyumba-ini ya kuiga miri na yake yekirirwo kanitha-ini uyu. Ni muthenya watanyitwo ukorwo uri wa gikeno kanitha-ini wa Kathoreki wa Rukenya no indi muthenya wa umuthi ucokete gutuika wa maithori thutha wa mitha ya mathiko gukorwo etabaneirio guku handu-ini ha Inooro TV kuma Rukenya gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.